Aya ni arutwo, arutani hamwe na aciari a thukuru cia muthingi na sekondari iria irĩ gĩcigo-inĩ gĩa Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua na arĩa magwĩkinyĩtie thukuru-inĩ wa Mara itemi-inĩ rĩa kũgunĩka na gũkorwo marĩ a mbere mũbango-inĩ ũyũ wa ũheani wa taurũ cia ũtheru mathukuru-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno, Faith Gĩtaũna ũrĩa nĩ mũtumia mũmbunge wa kaunti ĩno atarĩirie na kuga mũbango ũyũ ũrongoreirie kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya ciana cia airĩtu nĩgetha mahote kũgĩa na gĩthomo kĩgacĩru. Nĩ gũkoretwo na thĩna mũno wa sanitary pads, but today kana mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ gĩkeno gĩakwa mũno nĩ tondũ nĩ twagĩa na breakthrough ya sanitary pads na nĩ njũĩ atĩ gũtigũkorwo na thĩna rĩngĩ nĩ tondũ mbeca cia pads cirĩgeragĩra wabici ya women rep kana irĩgeragĩra wabici-inĩ yakwa tuka make sure atĩ nĩ twagũra sanitary pads na nĩ ciaheo airĩtu o mweri nĩ kuga atĩ every school nĩ kũrĩkoragwo na sanitary pads cia airĩtu na tũtigũkorwo na thĩna rĩngĩ. Oho Faith nĩ atũgĩrĩtie ũnyitanĩri wa thirikari ya kaunti ya Nyandarua tabarĩra-inĩ ĩno na kũria thirikari ĩkorwo na mũbango wa kuongerera kĩgĩna gĩkĩ nĩguo ĩhotithie gũkinyĩra makĩria mangĩ ma arutwo aingĩ. Mũthiĩ na mbere kũhoera thirikari ĩno ĩrũgame nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na wĩra nĩ tondũ wĩra nĩ mũingĩ. Kwĩna wĩra wa macukuru, kwĩna wĩra wa mathibitarĩ, kwĩna wĩra wa mabarabara, kwĩna wĩra mũingĩ mũno gũkũ Nyandarua itũ. Oho Bernard Ngugi na ũrĩa nĩ abithaa mũrũgamĩrĩri mũnene wa maũndũ ma ciana kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ agathĩrĩirie mũbango ũyũ akiuga wagi wa taurũ cia ũtheru umanĩte na ũkĩa mũingĩ ũrĩa ũgũmĩire mĩciĩ mĩingĩ ĩrĩa ĩrĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ, gũkũ agĩikia kũrĩ thirikari akĩmĩũria yandandũre tabarĩra ĩno. O mwaka nĩ marĩtuĩkaga a kũheo sanitary towels nĩgetha airĩtu aitũ makahota gũkorwo magĩthoma na gũthiĩ kĩrathi thikũ ciothe tondũ kũrĩ makoragwo maimĩte mĩciĩ ĩrĩa ĩtehotete na gwakorwo rĩngĩ rĩmwe nĩ maratĩra thukuru nĩ tondũ wa gwĩtigĩra gũthiĩ gũthekererwo. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũthoni wa Wanjohi.